Thiini wa matuko maria maretwo digital kuri arumiriri aingi makoretwo makiuga mawitikio mamwe magiriirwo guteanirio makiendekithia thichiri ngai maregerie kamba hanini hari mitungatire undu uria Bishop Isaac araregana naguo akiuga ngai ndari acenjia erire Musa niwe nduire na gutura nduire kuga na gwika na twakinya matu-ini niguo andu makahurwo ni ngai boko nyingi muno tondu ngai ndagarurukaga. Amwe maratetia ndungata ici na urumbuia wa maandiko makuru na gutirika maria meru undu uria urarehe mawoni matiganite kuma kuri athinjiri. Angikorwo kirikaniro giki kinyitithanitio hamwe gikuru na kieruri ni ukwenda tutarure giki gikuru tute no kurigwo tondu riri kirikaniro kiria gikuru ni uguthii ukore mawatho meho ucoke uthii kiria kieru ukore mario Musa ni gwika no maya wiriririe tu uhana ta wikire uguo nuona ona maandiko ma Jesu nimo maritu na nimo turahuthira na nimo turathambio ni thakame yake. Hihi Aroti ni makumitie mutumia kuruta igongona kana kuiganirira moko guku atumia matirutaga magongona ona ithuĩ twĩtĩkĩtie ati kigongona kiagire ni kurugamirwo ni mundurume thĩnjĩro gĩtingĩraga atumia gĩingĩraga arume atheri na maandiko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Timotheo 2:8 gwenda kundu guothe arume mahoithagia makioaga moko matheru na iguru matari na marakara kana uru kana ngarari uciothe na ndingĩtĩkĩria mundu wanja arutanage. No waiguire mwathani ahete umwe jukumu kana akimurekia akirekia Petro na aria angi na Jakubu na endelea na Filipu ri ni ha waiguire atumia marekirio mathi makarute wira riu na gitumi kiu ri ni tuturite turumitie na tukagwatiria mutungatiri wa kurugama haria kigongona-ini ageire ukorwe muthuri. Hihi gitumi ni ki kia mutumia kwaga kuruta magongona ma uthinjiri kirikaniro ni kirarega ndingĩtĩkĩria atumia mathanage ithuĩ tũkĩhoya mũndũrũme oga moko na igũrũ mũtumia nĩ kũheo aheagwo araga hĩ ciake nĩgetha aheo tondũ mũndũrũme nĩ gwĩtia ũũ nĩ kũheo aheagwo nĩkĩo atangĩkuhĩrĩria kĩgongona. Itemi ria mutumia muroti kanitha-ini rikoragwo riririku no matuĩkire atumia a kigongona agũikaraga haria tu no atiri igongona mangĩka atia mangĩruta no nĩ marugamagĩrĩra kigongona rĩrĩa gĩkurutwo na kuri aria makoretwo makiregana na urutani ucio na makenda uigananu wa atumia kuiyukio kanitha-ini tegerai aramati matu mamutaririe. Katiba ya bururi ikoragwo na nene ya watho na nikio kiratuma wone ona ciro uria uracirwo wacirwo no turabatara gutaurirwo tondu tutioi no katiba ya Ngai ikoragwo na arĩithia Ngai. Ngai gũtirĩ hĩndĩ akiuga mũtumia ndangĩka igongona acoka ningĩ oke erwo ageke no tuthire tutarore Bible othe na tucine tuge Ngai nĩ atuhenirie na tani ndahenetie gwakwa ni kwario na kuunja kuria katiba ya thirikari irathana tutinathurirwo kina no tuoka kanithari ona nene ya watho ni moke matungatirwo kou matiui watho ni merwo ino ni thirikari ingi na ni thirikari itangihutĩka ino ni njoru muno to ni ya Ngai. Ori njĩra-inĩ ria ndeto ino tukona niguo kuingira kanitha-ini wa Muroti gukoragwo na mutaratara uria uhuthikaga na haha no nginya wige iratu thi. Ni muthenya wa rucio o haha Kameme TV.